Nitwakinyira hindi ya ndereti ya muthenya wa umuthi umuthi turarora horo wigie titi ndina MCA wa Kuria ward ya Mangu thini wa county ya Kiambu. Karibu Mheshimiwa Kimani. Asante sana Muthoni. Horo wa Kiambu. Kiambu tikuru, Kiambu no kwega na Mangu no kwega. Mangu na kokwerwa atia. Mangu nyabe ndehege irisi andu othe a Mangu acio njuga ni itonga ciakwa tondu tiganio ndingire haha inoro. Tiganio ni madongire haha na nitwege thurano nikiroka mwaka uyu ukite na timahinda maingi matigarite ni ta mwaka mugwa ugitira na kiwe ta MCA wa Mangu. Taru mwena wa Mangu kwina maundu manini ngihota gwitira meri matatu uguo njuge tariu nitugeretie gukorwo tugithondeka bara imwe ona korwo imwe ciacio ni irathukirio muno ni mbura ne raurire na ngwiciria mbura irathukirie bara kundu Kenya yothe no taru ta muthenya wa umuthi ni gwatinda itinga barabara ya Mukurwe ikigeria guthii na mbere gucokereria ku maintain kuria guothe gukoretwo gugithuka njoke njuge ni tugeretie gwikirira andu mai ni twikiriria andu a Mukurwe mai ni twikirite mai ma Kianganga ona korira ni ndirari handu macakaya na ndirerwo mena gathina kanini ni njirire andu a mai na ngwiciria gwakinya madi mai macio makome mathondeke njoke njuge ni turarehire miberethi handu hetagwo Kimunio hakuhi na kanitha wa Gathoreki ya Mangu nigetha andu acio tondu makoretwo mena thina munene wa mai muno makorwo makihota guthondeka mai macio ningi njokerie gavana ngatho ni arukire itura ria Mangu na aratuika wa kuhe andu marigo makiria ma ngirithana marigo ngirithano na marigo macio ne njui matoro ni marahandirwo ni tugukorwo tukiuma ukiaini na tukorwo tugihota kugaya mbeca wega hindi ya basari tondu andu aingi makuria marigo macio ni marihota gutwara thoko na makahota kuona mbeca cia gukorwo makendia kuma marigo macio na njoke njuge ni aracokire arauga mai ma Kawira ni guthina mbere na marorwo na cokara twirira kaundu kangi kaigie bara ya Kawira na ngwiciria ni twari na engineer muthenya wa Mandi na gituika wa kurora bara iyo na ngwiciria na ndina mwihoko tondu we augo ndu ni ekaga ni ahingagia ngwiciria ni tuguthondeka bara iyo. Aya riure tukirora nginya gicunje kiigana rimwe ri ni gicunje kiigana ati hotete guthondeka gia bara tukirora 100% thondekete cikikana ati nginya riu tugitukorora ward ya Mangu ni tuge ni ward igiri cianyitithanirio hari na ward ya Karure na ward ya Mangu koguo ward iyo igikorwo inene muno Muthoni ni no mya mbeca iragitanyike tondu ward ni nene ni gicunje kiigana ati hotete guthondeka gia bara mwezi thini wa Kiambu county ri tukorwo twi ward 60 na ward icio 60 ri tutihota gukorwo tukiheo mbeca wega uria kwagirire ni gukorwo tondu wage bill itu ya county ya Kiambu ikoragwo iguru muno no hothe kuga no nditire kuga gicunje kia 50 hari igana ni ngoretwo thondekete miaka iyo itatu na riu gicunje giki kingi kia 50% kana gicunje kia 50 ni gukorwo hingite na mwaka umwe Mheshimiwa ngwiciria Muthoni no ndege kuhingia ciothe no ni njui ni gukorwo hutitie ta gicunje kia 80 hari igana makiria bara iria cirutaga irio migunda-ini iria na iretu itumikagira muno igithie macukuru-ini na ciana igithie cukuru. Hede ngokite haha ni kwari na thina muno wa security na andu makeriria muno horo wa matawa ma gwikira utheru security ihana atia riu Uritiri uhana atia riu Muthoni no njuge riu ngirora kundu ta Kirai ni turekirire tawa ni ndoritio ha hindi wengi Mangu kuri ona tawa no kuria ugitiri uhagukite ni itura ritagwo Mukurwe niguo muraigwa muno kundu ngombe iraiywo no muthenya wa kiumia ndirathomire kanitha wa Gathoreki wa Mukurwe na ngirira akristiano ati ni tukurutithania wira na thirikari ria nene tutigirire ati ku ugitiri ni twawiga uria kwagirire ona korwo ni tuwi ugitiri wi thirikari nene ithu twita MCA tutingihota kuurira koguo ndingihota kuurira riria andu akwa maraumia. Haya ndero ati Kimani na ino muriega ritwa riakwa ni Bosire kiuria ri maramu ito watucamithirie ugiuka ugikira nuthu ugatugamaniria ri tiararirio horo bara iriku ni uri kwina barabara cina rami thiini wa wodi yaku asa ciothe ni cia maramu gutire bara i wodi yakwa i arami tiga no ingiturekira kuma Kango nginya Kamwangi na niju ni bara iyo arauga iyo niyo contractor heiro na ni arageria gwikira rami na ngwiciria ni by the end of this year rami ni gukorwo ikiritwo yothe. Aya urorio barabara ya Darugo igathondekwo ri ni wa Ngari Kimani barabara ya Darugo Darugo ni Darugo gwakwa gutire barabara ya Darugo no ngararie bara ya kuma Mukurwe guthie nginya Kango na niyo ndakwirwo muthiti ngaya tinda ku. Haya minero muriega hwaini njitagwo Jane kuma Mangu na Kimani ni MCA wakwa kiuria arimu anasari meciragia ati horo wao reke ngwire Muthoni horo wa arimu ni tugeretie kuwaria twita assembly to ya Kiambu wathi county ici ingi urakora mawatho maria mekiritwo ni andiki arutani aria nene TSC kiama gia TSC ni maugite county ndikandike arimu anathari koguo watho ucio niguo watumire wambire gutunyita
ithuĩ twita ma MC kana ta county government ya Kiambu no waziri witu na ni ari haha Inoro-ini na akimerera he undu tugwika na ni tubacite mbeca cia budget-ini koguo kwambiriria mweri wa mugwanja ni tugukorwo tukimariha arimu acio anathari koguo ndakaigua kimaka na ni turahĩtũkire twita ma MC mwarimu wothe uthomithagia nathari gutiri kwamba kwandikwo mweru tukwamba kuoya acio bakoretwo meko mweri wa mugwanja kiambiriria kana ukirika mweri wa mugwanja ukirika tondu budget ni uho ihoro wa budget irahĩtũka mweri wa 6 mweri that year June aya riu ni kwendaga twario horo wa Njohi cia Ibango tondu Njohi cia Ibango ni twene njoku na wena tukoragwo tunaga atongoria magika ni guita hihi ni ikinya ririku woete ni utashukitie thini wa ward yaku kuona ati Njohi cia Ibango ni ciathira biu Muthoni Nyambe njokerie ngatho OCPD na thigari ciake ona DC na aria angi tondu makoretwo makigeria gukorwo makinyihia njohi na toria gatiba yugaga ithui twita ma MCA wira ucio ukoragwo kaingi wi wa national government no tondu thirikari nene tutingimiurira ona ithuĩ ni tugeretie gukorwo ati ona ithuĩ twitha ma MC ni turageria gwikira mawatho maria mekuhota gukorwo makinyihia unyui wa njohi na wendia wa njohi icio na njira imwe ni kuria kuhemba marua ta county government na director wa njohi heide turacindire nake na mucemanio kuria mwena wa Mitero na atumia na arama igwithia uhoro wigie njohi icio no uria mangehota guikara na andu aria maranywa njohi na aria matigire njohi koguo no njuge nginyite ikinya tondu ndai na atumia makiria ma 400 na makihe uhoro ucio wothe aya kuratikate thitima ni thina muno gwikira mangu niki gitumi uhoro ucio Muthoni horo wigie thitima ni thitima ici cia raunchirwo ni mugathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta cio kamwena wa manguri icio cirare thirikari ria nene koguo kaingi na kaingi ni turemagwo kuingirira maundu maria me thirikari ria nene twita ma MCAs no ni twari na mucemanio na uria ukoragwo marketing wa KPLC kuria Gatundu na akinjira ni eguka etagwo Emma tondu kwina andu ingi mena ukora muno uraigwa gitinge mundu akirihio bia mundu akigwithiria getobia no president arauga indo andu matikarihe bia no undu ringenda kwira andu amangu andu acio moka tiga kumarebia tondu ithuĩ Muthoni twatwikire andu ahuthu ati mundu akorenda gwikirwo kaundu haraka mundu arutaga bia akaneana ndio twathukirie horo ngwiciria aya riu wi mumemba wa kamiti ya budget thini wa county ya Kiambu tatutaririe cycle ya budget kana process kana mutaratara wa muria mutuhuthiraga guthondeka budget Muthoni county government yotherire yambiriirio ri he ibuku riandikirwo document etagwo CIDP County Integrated Program no County Integrated Development Plan ati miaka ino 5 tuko twi wathani ni county government ya Kiambu ri tugithondeka ibuku rinene muno report yo yumanaga na Wanjiku ni riria tuthia kwao kuria mashinani tukoria andu atiriri niki na ki murona twagirwo ukoroto tugika magatwira twagirwo gwikira munanda haha twagirwo gwikira mai ma kurima haha twagirwo gwaka hathibitari haho ibuku riu ri ricokaga rikareho county government assembly itu riareho assembly ri ithuĩ tukarithurima riamba riatwarwo kamiti-ini ya budget tukarogeria kurora kana maundu ma meho ri ni mega ni megututeithia maundu ma mekirwo ibuku-ini riri no merutike na miaka 5 twarikia kurihetukia ricokaga kuri cabinet ricoka kuri cabinet ri minister wa finance akaritwara cabinet na ikarihetukia yarikie gwika uguo ri he kindu gitagwo physical strategy paper ri ni kuga department iria si county government ta department ya mai ya ugima wa mwiri na urimi department icio ciothe ri cigekirwo physical strategy paper pepe yo ri niyo ikoragwo ikionania o department ya heo mbeca cigana ikarehwo cabinet yarehwo cabinet ri governor agaikara thi na executive wake makaba makamihetukia marigia kumihetukia ri na magirwo kumihetukia mbere ya mweri 30 April kana wena yarigia kuhetuka ri tukareherwo assembly yariherwo assembly ri speaker aikarite haria mbere akauga ni anyita physical strategy paper kuma kuri executive yari uko executive ri igatumwo kuri sectoral committees yothe na sectorial committees yothe ni tandu guda kura department ya mai kaneyo chairman wayo akamioya chairman wa health akamioya planning agriculture education na ICT magacoka magaikarathi ri magacithurima ciothe marikia gucithurima ri igacokio assembly makandika report iyo ri ikareho assembly yareho assembly ri assembly karora no ike amendment ni kuga no mithurime yongerere kaundu kanerute yarikia gwika uguo ri igacokeria executive makamiro marikia kumirora ri tukareherwo ringi
ithu twita MCA na niguo twakorwo tukiruta wiki yothe rathirire taru ni dire tumetwo Gatundu North gatumwo Ruiru na gatumwo Limuru tugathi tukoria wananchi atiriri maundu maya rire executive yokire ri ni mama ni moigite twikio ni moigite twikio no niweka wegani kwa uhoro wa muigi to nikwenda ukuria ritaria mwisho weka public participation kana kwaraniria na muigi wa Kiambu County wariri taru ira muthenya wa ira twatinda Ruiru tukiariria andu a Ruiru turagayanite ma MCA tofauti agikorwa kamite wa budget ukaneo andu angi matari kamite ya budget nigetha mugathi mugaikara na andu ni ndakwira Jumatatu twatindire kuria gwitu Gatundu North Kamwangi muthenya wa keri ndatindire Limuru turi andu twina andu ari Limuru magatwira atiriri waheshimiwa haha ri tutiugitio kana haha rutai giki mwikire ki na mawoni ma muingi na ni turamerire ti mugothe mangihuthika no ni tuoyaga mawoni mao to ni mabata muno tondu niyo turarutira ki turarutira wira aya ndero tena thimu ya Peter kuma Kiambu. Hello Inoro TV. Hello Peter, uhoro waku? Muru ndenda kuria MCO cia tiriri we mai ma guku Kamwangi na maji yakwa kuya kuodi yake mai macio moigire andu acio ati ni mahetwo mbeca na ni maregire gukamariha riu ri andu acio ri tutimenyaga uria magitire mai mai ni magithukanirie hamwe na MCA wa Kamwangi arieri wega muno Peter tino ka bashakere Peter kamera tudina mbere nego bagucokeria Peter ndimure ni ekaiga muno ni kuria kiuria kiu na njire Peter atiriri tukuretwo twira micemanio mingi muno Kamwangi twina MCA wa Chania uciga wa Kamwangi tukigeria kwira andu atiriri mai maya turekira ri kaunti no yage bia cia kuriha kuria mai kugerera tondu twamerire mambe matwitikirie tugererie miferethi yo kuku hao kindu kingioneka ri no tumari metikire tondu mai maya marathi kuhuthika na kuria kianda Kamwangi na Mangu na Nyamang'ara maguthi kurima na handu etagwo Nyamathumbi koguo njire Peter atiriri mere no irathie na mbere na nitukumuria tweta na mucemanio tucio magokaga nigetha makaiguithia andu atiriri thirikari no yage mbeca cia kuriha ki andu uria marenda okay aya so kwaragia uhoro wigie uhoro wa public participation na ugatini mwitaga mwingine mukamarira mmetaga na kugerera njira iriku muthoni tari wiki wege yothe rathirire radio ciothe uraiguaga andu makirwo mukiyumiria muthenya fulani so ndadoma moga matiguaga andu aingi muno moga ati public participation yeyo ri itanagwo ko to tutiguaga tutimenyaga taru muthoni mutire kanitha wothe no manini muno matana iro imenyithia ati merwo ati thi mukaumira na njiri andu county government una nigeragia taru we muthoni gituo gukuria ri national government ri ni we makona public participation ya budget ni uri waigua ni uri waigua we ona gwitu tanire ona rugu hana twera go tuthie Nyeri ta imagine mundu akiuma Mangu athie Nyeri no ifu county government ni turageria no ni turaugire hindi wengi tukageria kunyititharia wodi igiri nigetha andu matikaugia atiri ati ni marahiriria nake na kuria andu meguthie kuheana mawoni mao aya budget ya mwaka ya mara mfagire mweri wetatu muragayaga mbeca cigana taru ni turatanya kuneo ni national government bilioni 8 turuma mugwanja county ya Kiambu na wodi ni 60 tucoke tugatanya riri ati tungihota kurogota igoti wega ri no tugote kurogota ringi bilioni 3 turuma mugwanja nigetha mbeca ciothe twacitwaraniria ri cigoka kindu bilioni 12 no ici cia kurogota haha ri ni matanya tona ni uye Kiambu ria guturite na nikio gukwiraga atiriri ici twataraniria cio koguo ri cicokaga ikagayanio na riu ngirora budget ria twina urita riri thibitari kana ugima wa mwiri iyo niyo roya kigina kiria kinene muno thini wa budget tondu nakuo ona andu othe ni marona Kiambu thibitari tiga no hau hanini urathi ukaga dawa imwe igiriri na thibitari ndingihota kuiga dawa cio koguo kwina dawa iria ciraigwo iria ciahi
iria irahuthika hindi yo koguo ni turira andu atiriri thibitari ni uturahire mbeca iria nyingi aya riu tukirekereria ndero mathamaitu ni mathira andu ni moria muno horo wa mabarabara ni moria horo wa thitima andu no marari horo wa njohi cia ibango gucira hihi wina mwira mwingi wa kuruta ukirekereria ciugo cia mwisho ni maundu mariko mothi wa na mbere marathi na mbere ndagika ino thini wa wodi yaku ndagika ino thini wa wodi yakwa ni turahotire gukorwo tukiriga thoko ya Gatukuyu uhoro ucio ndurarikire ta wiki igiri thiru Jumatatu barabara ihari ya Gatukuyu gicagi gia Gatukuyu ni gakorwo ikiambiriria ni tugakorwo tukiambiriria uhoro wigie bara imwe tutihotete gucigweta thaa ici tondu BQ itire irarika na njugijire andu amangu makiririria maundu tukiruta BQ ni ki tono kuga BQ ni nyamu ino itagwo BQ guga ni uria contract amoka makarehe makauga atiriri bara no tukumithondeka na kigina keiganona iyo ni wetagwo BQ bill of quantity mutima nadikia guthorima okay sawa thengi muno ni waguka na irakena muno na njire andu a Kiambu tuthii na mbere kuhoera Kiambu itu na tuthii na mbere gukorwo na mwihoko na atongoria aria twinao na njoke njuge taru turia turari kuria Ruiru he andu maratuthikirie muno maratwira inyuĩ ma MCA ma Kiambu ni turona ni muragerageria haria tukuhota koguo njuge tuthii na mbere kuhoera bururi witu tuthii na mbere na kwendana na ithuĩ ni tutiguconora andu aria matuheire wira omunya githurano ni kiroka urabanga kurugama githura kiriko mwaka wa 2017 muthoni na ni ngwenda uthii na mbere na ni kuhoya nanie ngacoka gitio kiu KMC na guthii na mbere kurugama gavana asa thengi muno muthoni ucio ama MCA wa kuria mwena wa Mang'u ni akoragitira maundu megie thii wa na mbere ora hamwe na uhoro wa guthondeka budget ya county ya Kiambu ikara mitambo-ini ya Inooro TV Ken wakora ni gucoka na mangi maingi